Elizabeth uria uturite ethatari onake ni agite ihu ogo Christmas ndiokeire Mariamu ewika Asha yokeire andu aingi no muraika ndangi akigwetire othe but he cited Elizabeth tatawe wa Mariamu akiro onake Elizabeth uri uturite ugo ndenda kuga atiriri angikuru ni kuri andu mekurathimo ni Christmas ino ri ona niiri ni ngurathimo na next year ni gukeragwo atiriri kana ni gukwiranwo atiriri onake Hosea ri uria wari Inoro FM ri Ngai ni amuririkanite onake Simon Kiberi kogo gutio andu amwe marokirwo ni kuri na andu aingi muno Ngai egucerera Mariamu endaga kuonia atiriri ndinoka ni undu waku wiki ni kuri andu mekurathimo ihinda riri kogo ndumiriri omuthi ni very important tondu ni ndumiriri ya kuhaririria ngoro citu Mariamu akirehero ripoti hena andu thiini wa thi ya kiroho mekwamukira ripoti ino muthenya wa muthi nigetha ru tuingire uhoro-ini wa muthenya wa rucio ri kuria gakenge gaciaro Keguciaro muthi thadita geguciaro umuthi utuku gutanakia tondu andu magithie kurora ng'ombe cia rucini ri handu ha kuigwa mugambo wa ng'ombe makaigwa mugambo wa mwana Takani Bishop nigetha tugie na bisha daya na njega tondu we ni uthiite mabururi macio maria maragia maundu megie Jesu guciarwo na kina kithetiguo thaici kuhana atia niku moimite ku mathiete au niho tukite wa mbere thiini wa bururi wa Israeli ri ni ngwenda gutariria wega no horo cio ndi autwiririe muno ndathi ku Jesu agiuka guciarwo ri Israeli mathagwo ni andu metagwo Romans na Aroma mari andu uru muno na ni mahinyagiriria bari nero ijugaga go ngaigwa kurira ni mahinyagiriria muno andu Israeli na niho wigwa tuiguaga andu metagwo Pilato niho tuiguaga andu metagwo Herode ni twathiathia ni turigwo horo wa Herode haya ucio muno kwanza ni gwari andu metagwo Agostino Emperor Agostino muthamaki wa hindi ya Jesu aciaragwo ucio niwe wathanite riu muthenya ta wo muthi nigetha Israeli othe in fact yathanite thi othe andu mathie magatarwo ungithoma history ya Bible yuga atiriri niendete gwitia magoti muno Emperor Agostino kana muthamaki ucio etagwo Agostino gitumi gia guthie gutarithia andu ati kindu kingi ni magoti endaga kuingihia na ono ngithoma muno history ya Bible yugaga atiriri etagwo gutwikaga etagwo ginya etaga Divine Augustine muthamaki muru wetagia magoti atarithagia andu thi ngima ndacagira atumia me mahu ari kindu kiuru muno tondu ni ndaga kumenya kuria guothe Roma yathanaga no nginya kungiagirirwo magoti na riu ndu ria muru ni atiriri andu ta Mariamu ni atumia aritu na ni mafoso mathi magatarirwo kwa sababu gwatwika atiri mugatarirwo kuria mwaciarirwo nigetha atigirire andu othe ti amenye bururi we na andu aigana nigetha amenye mbeca iria kurogota na gutwikaga ni ikaraga muikarire warakaragia andu muno tondu aikara muikarire very extravagant ari muitangi tondu ni wega mbeca nyingi muno kuma kwa riu hindi yo ri ni atumanite andu othe mathie magetarithie no menye waga gwitarithia ndendaga kuheo gitumi oro giothe gia kwaga guthie census ginya mutumia we hakwi kugia mwana ugithio turari horo wake ndagirio tukocio koguo na ni nyonaga Mariamu ni athinire muno uhoro uyu wa guthie ahaicite digiri kuma Nazarethi tondu ni kwenda gukwira atiriri kwa Mariamu gutiari Bethlehemu ona kwa Jusufu gutiari Bethlehemu kwao kwari Nazareth na ndathie Israel kindu kia mbere ndambire gucera Nazareth kuria mundu gwito Mariamu aikaraga riu ndiria gwatwikire o mundu athie na andu ake magatarirwo kuria aciarirwo ri Jusufu we mwenyewe guciarwo aciarirwo Bethlehem agacoka agathamira Nazareth mwanake ku ni kwerona kahiki gaka Mariamu riu gatari maundu maingi kega muno getagwo Mariamu na niona gatioraio muno ni kemenya ndu hari ritu mehoega muno meigaga wega na memenyagira muno akiona kairitu gaka tikoru niria atwikire ni egukahikia ri ona kena ihuri akori niguo nake Agostino athana guthie gugatarano makirikia gutarwo nigetha macokeri mutumia ni ambiria kurumu
arumwo muno naigwa ihinda rĩa gũciara rĩu nĩrĩkinyire mandĩko maugaga wega nĩ hau nĩho ngwenda rĩu ũtwambĩrĩrie na ũtũrorere thĩinĩ wa Luka 2 thĩinĩ wa Luka 2 gũthũke hau gũthũka nginya he Luka nĩgetha tuge mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩaguo atĩ ona kana nĩ tũragera maũndũ meruo ma magoti nĩguo ona kana nĩ tũragera maũndũ maritũ ma economy kĩrĩa Ngai arenda gĩciarwo manoge gũciarwo ona kũrĩ no tũhingĩrĩrio mĩeke ya mawĩra ona kana andũ aitũ matũmenekana andũ arĩa othe matũhingĩre mĩrango ya irathimo ũma na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũciarwo no gĩgũciarwo Luka 2 mũhari wa 2 mũhari wa 2 na mũhari wa mwera ugathia mũhari wa mwe ĩroiga atĩrĩrĩ na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto Kaisari Augusto gĩthũngũ tũkĩmwĩtaga Augustine kana Agostino atĩ andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie ta makathanaga thĩ ng'ima yes arĩ mũndũ mũnene no gũtuĩkaga gĩkeno gĩake kĩrĩ magoti niĩ ndaga mbia mũno ngũthaka rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ Kasongo nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa kwĩrĩnwo nĩ mũndũ etagwo Kwirinio athanaga Suriata nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ itũra rĩake kĩũmbe mũndũ itũra rĩake ta rĩu nĩ ngatuĩka thiĩ Ng'arua kwenye nĩ Ng'arua njoke thiĩ nginya gatũra ka Mbogo-inĩ harĩa karĩ gatũra gaitũ kĩũmbe na nĩ atĩ thiĩ thũgũnũ-ĩ ndigũthiĩ kũu ikara gũkũ gũtarĩrwo Nairobi nake Yusufu akiuma Galili o itũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea o itũra rĩrĩa Daudi rĩtagwo Bethlehem tondũ Bethlehem rĩ na rĩtwa rĩu nĩ rĩtũrĩte nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndathire nginya hau thĩ na ngĩhũrĩrwo mbica hau Bethlehem rĩ he handũ ũkuona rũthingo rũnene mũno nyũmba ĩrĩa Daudi aikaraga harĩ igũrũ yandĩkĩtwo the city of David nginya ũmũthĩ na mbere ya Daudi amĩtunyanĩte amĩtunyania kũrĩ andũ metagwo Ajebusi tene mũno Ajebusi nĩo matũraga Jerusalemu na hĩndĩ ĩyo Jerusalemu ndetagwo Jerusalem nĩ Daudi wamĩtire Jerusalem yetagwo Jebusi yes Jebus city no rĩu oka kuo akĩmĩgarũra ĩgĩtwo the city of David itũra rĩa Daudi yes haya tuthi na mbere nake Yusufu akiuma Galili o itũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea o itũra rĩa Daudi rĩtagwo Bethlehem nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi na ũmũthĩ menyithia andũ atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa rĩtwa city of David nĩ tondũ Daudi aciarĩirwo Jerusalem yes nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie nake arĩ mũritũ na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya nake akĩrigithatha kahĩ mũthenya wake wa gũciara na nĩho tũiga atĩrĩrĩ ona kana tũrĩ atindĩkeri ona kana kũhana atĩa rĩ kĩrĩa gĩgĩa gũciarwo gũtirĩ kĩrathimo gitũ kinyitĩtwo gĩtakũrekererio ihinda rĩrĩa Christmas I'm speaking this prophetically ihinda rĩake rĩa gũciara koguo ngwendaga kwĩra mũthikĩrĩria njigua atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai augĩte nĩ ũkũgĩa mandũkwaga kũgĩa ona kana kwĩna mathĩna mahana atĩa Mariamu arĩ na kĩhoto no ndangĩaiguirwo ona nĩ kũngĩatuĩkire ikara mũciĩ tondũ nĩ kũroneka maũndũ maku rĩ ti mega no tondũ mũthamaki ũrĩa warĩ ho ndangĩaiguire ndangĩamũthikĩrĩirie ningĩ andũ atĩ maikarĩte wega nĩ kũrĩ thamaki matekĩrĩire athĩni matatĩĩte athĩni nĩkĩo wona no nginya athiĩ ona arorete gũciara no nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno tondũ Ngai ndarekire gakue ona ithuĩ irathimo citũ tũuga itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo tũthiĩ na mbere yes nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu twathoma na gũkinya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya nake akĩrigithatha kahĩ agĩkarigicĩria tama wa ciana koguo no agũciaraga tondũ handũ hothe Ngai arĩ no nginya kũrĩrĩkĩrĩra ũrĩngĩte ũndũ wothe Ngai ugĩte igũrũ rĩaku na mũthikĩrĩria njigua wega ĩno Christmas ndauga akorwo ndĩgũtũteithia okorwo tũtigũteithio nĩ Christmas ĩno ona hatirĩ bata wa kũrĩa ona hatirĩ bata wa
gukena. This is a Christmas with a difference. Angĩkorwo nĩ yũkĩte nĩgetha ĩtũteithie mũthikĩria ciugo ici atĩ onokorwo wĩ ũritũ-inĩ wa mũthemba onokorwo nĩ ũragire tigiti wa kũinũka kĩrathimo gĩaku ndoiga ũmũthĩ no nginya gĩciaro akĩrithatha kahĩ no rikane kahĩ gaka karĩtio nũ nĩ Isaya mĩaka mĩingĩ mũno atĩ mũirĩtu thingi nĩ agaciara kahĩ na nĩ agageta Immanueli ũguo nĩ kuga Ngai hamwe ũguo nĩ kuga atĩrĩ Simon Kibe ona angĩkorwo kĩrathimo gĩaku nĩ gĩtũrĩte mũno na kĩonekaga ta gĩtagakinya rĩu nĩ ũndũ wa Christmas ĩno no nginya gĩkinyanĩre agigakomia muharate-ini uria wariagirwo ni uhiu. Oh my goodness, why? Tondu ni athiurukite nyumba ciothe ona naguo haraiga tondu ni magite ha kurara nyumba ya ageni thiini. Just imagine ni magite handu ni ndirona Mariam Yusufu ari na wira murito muno akiuma rumu akingagera ringi na roji ngise tagurere ciurite ati tagurire ciria nginya Mombasa ni kuraikarika ni kuihuru ku kai gutayurite nginya ndege kiyurite riu bathi ni jiuru SGR riu ngitwa ko book no bookire January 20 tondu riu nyumba ciothe ni jiuru oguo noguo kwari andu aya nima no muthi niguo Mariamu matari mebe thirehemu muthi niguo matari nagwa kurara niguo Yusufu atari nagwa gukomia mutumia wake ni tondu wambe na reke gwira andu ni oru muno. Imagine marora mutumia ni murito na guti ugina na rumu guti ugina kereria tokoro me busy gutiri ugithiria kurekereria tondu mundu ena mundu wake kundu kuriku ni kundu kuria gugacoka gugakaga mundu ono mungiuga atiriri ukai gwakwa tondu ni ndona uria mutumia uyu ahana ri oke nari ateithikire gwakwa gutionekanire nundu umwe mwega ni atiriri ona kwagite guku thi iguru no kuonekaga ona kwagite guku thi iguru ni rio igite o kuria guothe ari ciarirwo no nginya ari ciaro neguciarwo wega by the way na danatemu gati kurutirwo nda gaku ciarwo uria ciana iringi ciaragwo niki tondu already ni murathire ni Ngai na ni muharire ni Ngai na nikio turoiga atiriri umuthe andu maingire ihoya-ini rimwe ihoya very special ria kwira Ngai atiriri mwathani ni thenekete muno ni thiurukite mwaka uyu ngetha mawira o kuria ndathi ngakora mirango ni mihinge no ni atiriri o uguo wetikirie murugu aciarwo ri Ngai ndukareke mwaka uyu thire kirathimo giakwa gitari giciare o uguo roneire murugu muharatiri imagine aikaritio ni ng'ombe Ngai nani ndahoya ndukandiganirie tondu muthi turona atiriri iguru rikiaga gutiga ona andu mangigutiga no ri mukira kira Ngai enda condition cia kuria uraikara kuria maundu maku marekikira icio itiramakania ni andu methinagia tiga kumakania nyumba yo uikaraga tondu ti yaku riwira Ngai ni ngwenda kirathimo giakwa kia nyumba giciarwo o uria wothe kuri ni gukoretwo gutari mbeca Ngai ni ndirenda angikorwo murugu no ndu riu ni atiriri nikagirarirwo ni ngui urece bethire mutirari ngui kwari ona magui makora na hiti cia junja sasa kwi magui marithagia ng'ombe makona ndirakwira ungithi Israeli to ndari kuo ukoraga nginya ngui citrainitwo arithi matithia githaka cireithagio ni ngui koguo kwari na ngui cingionire ni gaciarwo no Ngai ni agiririe why tondu Ngai ni arathite ha niho ndirarugama muno tondu Ngai ni augite no gagaciarwo na nikio umuthi ni ndira kwaria ciugo ciina hinya muno ati Ngai akiumirira kana mureka wa Ngai akiumira Mariamu okire kumwira atiri kiri uturaga wirirwo ri ihinda riakio ni ikinyu agicoka agiuka akira Mariamu tiga kwenda gute mutumia uyu tondu kiria eguciara ni gigatuika kirathimo kuri thi ngima kiugo giki giatiga kwenda kumute na ni njenda kwaria muno tondu kuria thuri ingi mehunjo tondu mutumia ahikire na mwana riu turaga ri hathina hau muno kwanza ari hagathina ni mwana uyu ni mwana uyu okire na akiona ni ononeka atari we muremi gukira ciana cia kwe ndi mucemanagia na ithe we no mwaragia na ithe tondu rimwe ni ndagirwo conference ya atumia ri atuga riu na muthuri wakwa ona akoretwo akiruma ciana ciakwa ona kwi ndi araugite ati ni
ni areciriria ni tucokanitwo na ithe wa ciana maundu mangi tondu no thina ni tondu mwana uyu tiwe uciarite no kuri angi we bishop we ono kiuga koguo kuri angi mundu ni ahika na mwana no arahurira uria ati no arahurira ithe wa mwana na magacamania rwimbo ndiuka nyimbo-ini cia kiro no no ngituinira riu no ngituinira rugaga atiri oni uri ararira ona ni uramutiga rikia igora muteto ari na mwana tiga kumute muhikie muikaranie na Yusufu wahota kwirehera munyaka exactly Yusufu ndamenyaga ni munyaka arerehera muci ni tondu wa mwana uyu ataciarite na kiugo giki ni ndaririe ndi Israel tondu nikuo kianyiteire ngikira ngiona akikoro Yusufu ni etikira mutumia wa hika gwake murito na ihutiri yake hau na ritoka fa ninge ahike na mwana riu uyu ahika akirionaga na gutuka nginya ni endaga kumutiga akiwa otigwo ndeci hapa nimegongewa no ni atiriri kiugo kia Ngai kindeithagia ati muraika wa Ngai ake ndukagerie gute mutumia uyu na nima Yusufu ni arutire wira murito muno taking care of the mother and the son mandiko muigaga wega akimamenyerera na mutumia agicia ni nyonaga niwe warangagira nginya mwana uyu na ni gutwikaga atiriri uhoro wa mwana uyu ni waririo muno na andu aingi makimwa associate na mundu gwetwo Yusufu umuthi he kiugo ndenda kuga Ngai arotuhe irathimo ona iria citari cito na iria ciari cia andu angi tuciamukire umuthi nigetha kenge gagiciarwo umuthi utukuri thini wa thi ya kiroho ri tondu giguciarwo umuthi utuku niki giguciarwo muturire wakwa koguo Yusufu ni guciarirwo ni tari wa waciaragirwo mwana uyu meaning yake ria tuntwarora meaning ya andu gukorwo mari ingi na nyumba kwagari uhoro wigi ng'ombe gukorwo andu acio kai mari arithika ng'ombe gwathiaga ate gukorwo ati kwina mahiu maingi ku wari mutugo wa Israeli gukorwo mari arithi Israeli nginya umuthi ni arithi muthenya wakwa wa mbere tu yakwa ya mbere ri ndambire guthie kuria Israeli marithagia mburi na ng'ombe na nginya umuthi urithi wa Israeli ni munene muno mburi ciao ikamagwo na macini umuthi itingiota gukamuria tukomaga tugombe twakiria tugitikai aca Israeli ungithie nginya umuthi gwicu ukoraga gitonga kimwe kina ng'ombe ta 2,000 uhoro wa kurithia Ngai ni amarathimeire muno riu kurore wona ati korwo ciarirwo rojini tuthe ndungigaturuta ku aca tugiwa na muthamakire ona muhonokia ri githire ndai ciarirwo guko tweke riu rikiaga gathuri mucii urigagwo meko no ni tone ona thoma kamuraini gaka otoe uhoro wa mwathani we kaya ciarirwo ku wakiuga tu pero njingi tuthie ku na mwathani ona no nginya mwathani angiahingire mirango yo no mothe turahoya na atumia othe Ngai arohinga mirango ya rojingi iria athuri aitu mathiaga tondu Ngai ni ahinga ungirora uhoro ucio wi thi ya kiroho ni Ngai utendire ningi rojingi ri tondu nicio tuna nyumba cia gendi nicio nyumba ici cia gendi ri umenye ikorwo na maundu maingi muno ona undu umwe ri cikorwo na tarita hanaine tariti hanaine riu hegathuri karari na kesi by the way bishop gakomeire gitanda gikaunika Wanjiru muthoni aguco riu agero ni ukuriha hathara ya gitanda gitanda kianyu kiuru kiunikite nikiarekaga riu ri uhoro ucio ni ngugutariria tondu ucio ni gubatara mahoya riu ngaga ni ndariha nyumba ndirarihire na indo ciothe cie guku ngiri na gitanda tigeuna githondekwo na ngiri koguo mwathani ndangietikirire kana Ngai tondu wa mbere uria waciaragwo ndauga ari murithi koguo atwarirwo o kiugo kuria urithi uri mundu gwitwo Hezedu ngohe rwimbo-ini akiuga atiriri murithi ukurithia mburi ri ona andu no arithie aragia uhoro wa Daudi tondu nake Ngai muthamaki uria endete muno wa mbere tuiga Jesu gwatuika ari wa muhiriga wa Daudi na aciarirwo o kuria Daudi nona history ya Ngai ni icokagira muno o kuria Daudi aciarirwo na Daudi ri nigetha kiitiririo maguta ma uthamaki ri oimite githaka-ini kurithia
na gituma naicingi ciothe ikiregwo na mawira maria tondu korwo ni Abinadabu athurirwo Jesu agio Daudi agiokire kimundu kia hunjo na bara nyingi muno tondu mundu aturaga jeshi-ini ya Saul arwaga no riu kwagirwo wa mbere urithi ni ukoragwo uri undu muhoreri njira atiriri tondu ndirona tuna ndagika ta 3 uguo wetha yahanaga ate hindi iyo wetha yari njega muno wa mbere gutiari mbura tondu gone gwakiriri ni kangiurirwo koguo Ngai ni athondekete riera ria murio guciarwo undu uri ungi ni atiriri Ngai akienda murio aciarirwo ni kudaurira na Gikuyu from a very humble beginning kuonania ati uhuthu muingi wa mundu uhuthu muingi wa mundu nigetha aturute atiriri umuthi ndagika ino turaria na Christmas ino ri kwi mundu urathikiriria na ari uhuthu-ini munene muno wa muturire nigetha mamenye atiriri ona kana kiambiriria giaku ni kiuru ateri Ngai ni agatuma kirikiriro giaku gikaneneha muno ni kuri andu Christmas ino Jesu araciarirwo muharate-ini ri nao ni hindi meharate-ini ni hindi ciana ciao ci miharate-ini ararora akona ta hatari mwana ukamuma na thome ni hindi muthuri waku muharate-ini tondu na wira uria ararutaga ni urathirire biacara urarutaga ni thirite na maundu maku ni mathukite ngenda gukwira atiriri Ngai akienda Jesu aciarirwo muharate nigetha amurere Ngai amurere we mwene nigetha agatuika muthamaki niguo andu makaririkanaga atiriri angikorwo uyu uraciarwo rita riri Christmas araciarwo niaga no menya ko hekiuga uga muno gatheka rehaga nene ni undu wa ngiri tondu kihutie muko ni kaiguaga ngiri imuko koguo ri Jesu angiaciarirwo utonga-ini ri athini ni mangiagaga wa guthii kuri we ni mangiagaga uge matingikiri na uge nginya bururi-ini uyu witu wa Kenya koguo nigetha turi andu atiri Christmas ino ri iroka guturuta uhuthu-ini wa muturire uria twanatura wa kumena tuturite tumenetwo ona tukanyararwo he mutumia uranjigwa ndagika ino na ni mute araingatirwo na ndanauma ku ona ki tondu bara iria arahutirio iratumire umena nguo ya mwiri ona kana ni uraikirwo uhuthu-ini mutumia uyu ri ona kana ni uraingatirwo ni in-laws muthuri gwaku ri uhuthu uria wi thiini waku ndagika ino ri tambaniriria naguo kuma haha muharate-ini tambiriria riu kwambata na mwathani nigetha we akirutwo muharate na agitumanirwo tondu ni gugutumanwo na njira rucio ni tukaigua arikia guciarwo mutumanire uria Ngai atumanire koguo kuma rucio ri rucio tugiuka haha Shesheni hakuhe nawe.